haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ngakihoka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV nguragane ni ngorwo ngiuka guku rucine twakiranire no wega ringi na ringi twagiko tukiariria na tukako tukiambiria na mahoya no riu ri ngehoka tabarire ria twathi na mbere tukuhariririe no cirathi na mbere gukinyira na njira iria yagiriire na ndaikorwo ngiroka niguo ngorwo ngiambiriria thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherũka na rucine twiko ha tukiri na atongoria matiganite tugagiko tukiaria maundu matiganite megie bururi tukiaria maundu maria maragithie na mbere na kwiyumiria tugagiko tukiri na ataramu matiganite maũkiariria maundu matiganite na ni gikeno ni amu ndirakiona gukiri na ataramu makiroka rucine rwa muthi gukorwo makiariria maundu maria toko kana nderetire tukona rucine rwa muthi na ndirakiona tukina athuri eri haha ni atongoria na ni ataramu maundu matiganite no wega tukorwo tukimenyana nao niguo tukorwo tugithie na mbere tukiambiriria no ria ukiri hakuhi na niĩ niguo bwana John bwana athe utina urwi muri okuo turi okuo na urwi bwana John niguo kabisa kwiragwo atiriri ngari etera ramba bullet kwiragwo ni ya muici niguo na ni mwakiroka thiini wa gikaro giki na no wega muko mukirora kamera iria muko mukianiria no mwiroreri witu mutwire atiriri marito manyu nimo tukiambia na muthuri uyu haha bwana John niguo wa mbere ni gucokia ngatho muno barira-ini itu ya Gikuyu gwatherũka ni ati twina gikeno kiingi muno bwana John ona rira no riega muthu tuma na heho nyingi muno ni agirite wega muno takarite muno ona mukiuga ati ria no rithuku na kina kwina ati ni kwagirite ndakiona na mwihumbite ni mwihotorete biu bikura na heho niguo bwana John tondu horo wa heho ti horo mwega muno na andu ni magirwo ni gukorwo magibundithio ati heho ndukareke ingirage mwiri ati niguo rekira kagoti niguo ko ahota kuhurana nayo tene nima heho itanaingira mwiri ni wega muno tondu kwigitira mirimu mingi na maundu maria tukoretwo na tugithomithia ria twathi kuria ja maundu makiria ma afya tondu tugibundithagia maundu megie afya fora muini ingi no wa mbere ni kugeithia muthikiriria witu na mwiroreri wa tabarira na Gikuyu TV ni ati turi andu akenu muno rucine rwa umuthi korwo ati no tuikara guku nduguku tukorwo tukiaraniria na eroreri tabarira eno ya Gikuyu gwatherũka ni ati umuthi twina maundu maingi muno John tukorwo tukiaririria na no nyende muthikiriria witu na mwiroreri wa tabarira eno ndagatiuni mitambo kundu kungi aikare oguo tumukuire maundu na kiondu kirenda muno muthi niguo ndona andu ni makuhuria muno gwicire kuna mai kuona ukiri mutambira no wega ugikorwo gikira thimu yaku silent niguo tukorwo tugithie na mbere ya ni andu makwirorera na njira nene mwakiria nituthi hari hangi bwana John mbere ni kwamba gukugeithia muno niguo na njoke ngeithie mwiroreri wa Gikuyu gwatherũka na ni ngwiraga bwana John njenda gucokera uguo maita maingi ati ni tucokagiria mwathani ngatho muno ni undu wa gutuhe mweki uyu wa kuroka guku rucine tene riria njirigite ndakurire kabuti ndatigite ngari-ini ni undu wa guka na muhuma muno ngeigua to rugare wainga niguo no riu umuthi ni njiguire kaheho ni kandoria kaundu gwiciria kana yo miaka no iratiruka gwiciria ambassador akiuga ati ni kwina rugare ri ndamikire kuringana haria mundu araire mundu gwitwa ambassador hena ringi okire guku na akihurira thimu kuri rucine tene akenja ndi amukirie tene ana hili ahikanire ndi arageire andu gwiciria ningiona miaka no iragitiruka niguo na riu ona kiria kiangenia ni mubango uyu murambiririe guku uturokagiria continental breakfast uhoro ucio ni ndaigua watutindika wega muno ona mundu okite na kaheho kaigua urugari ucio ni uraingira mwiri wega ucio ni wira wa director wako gwitwo Lucy ni ageti Lucy gwiciria agethi uguo ri niguo ni egututeithia muno kiringa gikombe gia chocolate hiu nima ucoke uringe ukiringe sausage igiri ugakeigua mwiri ukinoruga gweta ndigakeiguithie mwiroreri thuti muno niguo uhoro ucio no watutwara wega na ni uratutwara wega nikuria gucenjia muche no gubashira afashira maundu maria maturigicithie ni aratuceka wega niguo ni twacokia ngatho aketo kumenya bauga tukenete ni njitagwo Martin Chege niguo na ngwiciria mwiroreri witu ndangikorwo akiriganirwo ni nie managing director wa Sisi Kenya na no tukiroraga maundu maria mangi maturigiceirie uhoro wa
gukihiurania na giko thina wa bururi witu niguo na maundu macio mothe tugakimaturanira nigetha tukirore uria tukunengera na tutambite gukorwo tukiingira thini wa ndereti itu wauga mumite thini wa CC Kenya. Yes. Na CC Kenya gwiciria mwirori no ende gukorwo akimenya CC Kenya muruta wira hana atia kana niki mwikaga thini wa CC Kenya. Thini wa CC Kenya bwana John niguo tukoragwo tukirumbuya maundu matano. Wa mbere undu wa mbere tukoragwo tukirumbuya kindu gitagwo environmental conservation. Okay. Uguo ni kurora maundu maria maturigiceirie na njira ndiku muno muno nigetha twicirie uhoro wa njui citu niguo twicirie uhoro wa miti na twicirie uhoro wa wetlands. Wetlands ni kuria twetaga matombo ya ugunyi-ini uria wonekaga tari kuria matombo ya ini uguo kuria kwi mathanji na maundu mangi ma muthemba tocio riu macio mothe twamarehe hamwe tugakorwo tukiaria uhoro wa conservation niguo ni tucokaga tukaria uhoro wa kindu gitagwo environmental health. Okay. Tondu bwana John undu uria wakugegania muno ni atiriri tukiaririria uhoro wa environment no nginya twicirie uhoro wa health tondu gicunji kia 80 harĩ 100 ya mirimu iria yothe turigitaga thina wa mathibitari maitu uhoro uria wakugegania ni ati yumanaga na riera riuru na muikarire muru wa maundu maria maturigiceirie uguo no nginya tucuthiririe ngwataniro iria ikoragwo ho gatagati-ini ka maria maturigiceirie na maundu maria ma ugima witu wa mwiri tondu riu nake mundu atari na ugima wa mwiri na angihota kurumbuya maria maturigiceirie undu uria ungi tucuthagiriria muno bwana John ni uhoro witagwo resilience. Resilience ni kurora maundu ma ngirigaca tukeyuria atiriri ta riu hena athuri turaragia nao hwai me kuria Juja Farm na Juja family gukoretwo ta imera ithatu matari moya kindu thiini wa mugunda ugakora thiini wa migunda yao gutire na irio tariu muthuri umwe murata wakwa witagwo mutungatiri Kamau itha wa Bethi kuria athi na kuria Juja Farm kianda aranjiraga tariu kimera kiu kirathirire gutire mundu wa zone yo ya Juja Farm woire ona bebe imwe uguo ya kuhihia ni uria tondu riera ni riathukire bebe icio aranjirire cia kinya haha iru-ini ciambiriirie kwiyuna ikiambiriria kurigoya ona gabura koira ukona gabura kau gatiraigana tondu bebe yo ndinahota gukinyia riu mai maria magiriire nigetha mamikinyirie nginya gutuika ni kagethwo koguo riu ugakora imera ithatu ri gutire na bebe gutire na irio cia thini wa migunda akorwo ni kaburi ugithie kuo hari ugakora no wambirio mirengarengere tumariaria nigetha omirohe hau nigetha omiteithie mbao yone ta he kindu iraria nigetha wambe omihangire na gukuruga uguo miethere kiohe kia hi kana ukimicaririe kaburani itukanirio na mai nigetha ikirorwo kana ni gwitiria kario gaka ni undu wa mbura. Undu uria ungitwikaga ni innovation. Innovation thiini wa CC Kenya twaragia uhoro wa kurora mitambo ya kiriu iria ingihota gututeithiriria gwika maundu na njira iria yagirire. Kwa muhiano ni njirigite kugweta haha kahinda gathiagu ati ni tukoragwo na hydram. Hydram ni bobo iria itahuthagira thitima na ndihuthagira solar na ndihuthagira petrol ihitwi nacio na ndihuthagira diesel ihuthagira mai maria irahura ri no mwe huthagira nigethe mahure rugongo itagwo CC hydro pump na iyo ni imwe ya technology iria ciekuo kana innovation iria ciekuo thina wa bururi witu irahota guteithia murimi na njira nene muno nigetha akahota kurenga cost yothe iria ahuthagira hindi iria arathie mugunda nitucoka tukaria uhoro wa research tondu riu tungiaria uhoro wa innovation ningi gutari research nitugukora maundu macio matiratwarana uria kwagiriire na tugakiaria uhoro wa capacity building akorwo ni arimi atu na thina wa migunda na kura icagi-ini tugathie nginya kuo tukahota kwira mwiroreri na tukahota kwira murimi tukamwira maundu maria turenda gwika ni maya kana uria ungihota kurima na njira iria yagiriire ni no kana uria ungihota kuhurana na maundu maria maturigiceirie no huranire namo na njira ino ho macini bathomo maria mukoretwo mukiri namo muno makiria mukirongoreria basically kiu ni kio githomo kiria tukoretwo nakio na mukoretwo mugithomithia na maundu macio matano ni maundu mariku muno na ni maundu maria moyaga mahinda maria maingi muno maitu hindi iria twoimagara nigetha tuthie tukaria na murimi na tukaria na mukenya wa kawaida tukaria uhoro wa conservation tukaria uhoro wa environmental health na tukaria uhoro wa kindu gitagwo innovation tukaria uhoro wa capacity building na tukaria uhoro wa research uguo maundu macio mothe riu wona maturanirwo magakorwo riu nimo maria maundu maria tuhanduraga thiini wa CC Kenya. Moro wetu wa Bazara ndeciria ni mukoretwo muri na uteithio munene muno makiria kuri Wanjiko
nä må koretwo må gä thiä thä inä wa matå ra matiganä te må no makä ria gå korwo må gä teithia må rä mi wa njiko må no makä ria gå korwo må gä bacä rä ra maå ndå marä a matå rigä cä namuona må kä rä nginya rå ä-inä rwa thi thiå kana mwagä thiä te må rä ona kä ama gä gä kä a CC kana Bwana John nä atä nä tå koretwo tå gä tuäkania ngongo na ngongo tå koretwo tå gä tuäkania zaidi ya kaunti kä baå na igä rä niguo na muno muno nä tå koretwo tå kä rora Mount Kenya region tondå nä tå kä endaga tå tigakä å ria ciå ria må no twakä roria å tonga wothe na kå rä a twetigana kä kå Mount Kenya region tå koretwo tå kä mä rora na njä ra nditå må no na njä ra ndikä ru tondå tå koretwo twä Kiambu county uguo chairman araiga tå koretwo twä Murang'a county Kajiado Nairobi na Machakos nä tå koretwo ona tå gä twara programu nyingä må no mwena wa Kirinyaga kuona Kirinyaga nä kå ndå kwä na tä ri mwega må no wa å rä mi koguo nä tå koretwo tå kä ruta wä ra må nene må no na arä mi a kå na amwe nä tå ramekä rä ra hydrant pump raigua na nä mararuta wä ra mwega må no Bwana John tondå wa mbere nä atä John rä a tå rarä rä ria å horo wa å rä mi Kenya nä å ndå må rikä ru må no tondå no nginya ukorwo ukihutania na maria maturigicirie na njira nene muno tondu Bwana John nĩ gukoretwo kwina kiugo giki kiratumiro muno kiretwo resilience na resilience ni uramikora thiini wa agriculture resilience ni kuga atiriri Bwana John atiri tuguthitwo ni maundu muno no uhurwo bara muno no riu wokira ugukira na hinya uriku nitakwiyukiriria na riu wiyukiriria na hinya muingi muno makiria koguo ngirigaca itu ni ihuritwo muno ni maundu maingi muno Bwana John igakorwo tutire na mbura kundu guku mbura ni iraikara ikora igacoka igoka tiri witu ni ucenjetie muno Bwana John tondu ni gukorwo ni turimite mahinda maingi muno ugakora ona igunyo iria ci tiri-ini witu imwe ni thiru iria cia bata na imwe cikongereka imwe citari njega Bwana John ko urimi witu no nginya wambatirio gikiro kigi iguru na niguo tukoretwo tugibundithia arimi itu mahote gutwara na maundu maria makoretwo makirituhira urimi wa thaici ati ukeuria tiriri tondu mwina mbura neroka mweri umwe Bwana John kana mieri iri korai handu hande mbembe no irabatara mieri 3 ndukihande kindu kiria kingimera na mweri umwe gicoke kiumire na arikia kumira kuria ona utendetie thiini wa thoko no wike kindu gitagwo value addition ho ni tukoretwo tukihimiza arimi itu na kumateithĩrĩria muno kuri maindo cia githemba kiu magakorwo makirima mianga magakorwo makirima mwere magakorwo makirima ngwaci Bwana John na indo icio matana citwara thoko ni marahota gucithia na macithia Bwana John cigakorwo cina nutrients nyingi muno ati ona mundu uria uragura ndenda kugura kindu kingi arenda kindu kiu Bwana John na wakeri ni ati mundu ucio ni ahota gukiendia na value iria yagiriire na ni arahota gu store wa gatatu koguo ni andu mahotete guteithika muno na programu icio citu na no twende kuria ona aria mangienda gukorwo magiteithika thiini wa icigo cia Murang'a no makorwo makiasiliana na ithuĩ Bwana John hogo mwina ofisi twina ofisi kono kuria Ruiru ofisi imwe iria makuhiriirie muno i Ruiru haria Neema Gisheha Neema Plaza magioka kuria room number 15 or suite number 15 first floor ni megutukora kuu twina timu nene muno ya arutani aria tukoretwo tukutana goka na agikora muiretu modiari kana uretagwo Masi etagwo Masi Masi de koretwo agikenia andu aingi muno tondu ni angenie ni wira uria arutaga ni na wira muingi muno araruta ni mundu muthomu John gwiraga atiriri andu tu metikirie guthoma na muiretu ucio oi hari ari no ndimucokerie ngatho tondu ukoretwo secretary witu hari reception na ekite environmental law na gakorwo ekuria sisi ni agifundithia maundu maingi muno makuria maria maroka no marakimufundithia na ithu no turakorwo tukimufundithia na akacoka gutukania na environmental law maundu makagira muno Bwana John koguo ni maundu maingi muno Bwana John tureka no tureka chairman waiga no tureka program igiretwo wash ni water sanitation and hygiene mai utheru wa mwiri koguo tuna tafarira nyingi muno Bwana John na nitukoretwo tugithiururuka county yaku iciothe guthie hena ile mwathite ngina kule mwena wa Mau na mugioka na maundu matiganite muri murathira muranyabara muno na maukurathi na mbere na mugiko muri no teithio munene muno makiria kuri mwiroreri taru mwire tu cio gwitwo Masinya mbe dunye ambassador wa kidogo hena program enayo na ni turenda kumirora out ona kuri county ingi especially kule mwena wa Kajiado ni hari urimi witagwo hydroponics hydroponics ni kurima irio cia mahiu utekuhuthira tiri irio cia mahiu utekũhũthĩra tĩri
Uguo ni kuga atiriri kiri urakuria gitire tiri-ini niguo tondu hena troughs cithondekagwo bwana John cia aluminium itekurota na troughs icio ri ugacoka ugaita mbegu cia mbari waita mbegu cia mbari ri ugacoka ugacihera hau thiini wa muharatĩ ucio nutrient iria ciagĩrĩire na ugacoka ugakora ati ni cirahota gukura thiini wa wiki o wiki igĩrĩ ni ura harvest o wiki igĩrĩ ni ura harvest na taru andu aria mararĩithia ngũrwe bwana John marahũthĩra rĩu mbari ĩyo andu aria mararĩithia ng'ombe marahũthĩra mbari ĩyo ũguo ugakora atiriri ni ũgũthiĩ kwa mũndũ ugakora ena nuthu ĩka kana ena kĩa kĩmwe kĩa 100 by 100 no ni arahota gukorwo ena irio njiganu cia gukorwo akihe ng'ombe ciake na kuhe ngũrwe ciake niyo ni program riu kwanja tondu riu iraki ikioyetwo ni macina agakioya hamwe na yuthi na andu aria makiri na uthini wa that program ugakora ni program ina wari munene muno na ni mwe ha program iria tura encourage andu ku roll out nigetha mambiririe kumenya uria tungihota kuhuthira hydroponics tondu tumaĩ tu turahuthika ni tunini muno waigua twika muharatĩ-ini koguo wona wahe tumaĩ tu ri tumaĩ tu ni turahota gukuria irio na irio icio wona warura tondu ni ugicoka ukiarura riu irio icio ciothe kuma kimuharatĩ-ini kiu nigetha githambio ningi kihandirwo ringi ugakora wina irio cirarĩo ni ngũrwe ciaku for a very long period na ni wahuthira resources nini muno koguo na njira nguhi uria ambassador oiga ni ri nitwagirwo ni gukorwo tukiambiriria riu kwiyukiriria tondu ndungikihurwo gitukoragwo ri othi wona tweyukiriria ri tugukira atia riuwa riria riraturinga ri tukwiyukiriria atia bwana John thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherũka na thiini wa studio citu kina mundu ogwitwo Martin Chege tukiri na ambassador Karanga Martin nio tukiri na rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatherũka no tukiamba gwithie break gwa kahinda kanini tondu yakiona o mundu metha-ini yake akiri na gikombe nwega abe akihutie gikombe kia mai hanini tugicokereria ni kireka ria keri ndukae guthie kuraya.